na gĩthũngũ ciĩtagwo refinancing. Yes. Refinancing nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrarĩ na thirĩ sacco wa ciringi 130 kana tuge na njĩra ĩno, yes, ũrarĩ na thirĩ wa ngiri magana merĩ, let's say. Na harĩ thirĩ ũcio rĩ, nĩ ũrenda kuona kĩndũ gĩtagwo top up. Ũkerwo nĩ wambire kũhana ta wakombo ũngĩ, wambie ũrĩha ici nĩguo ũheo ingĩ. Rĩu magakũhe 350 na ngwenda ũnyite wega. Wĩna merĩ, wĩna thirĩ wa merĩ, ũkomba rĩu 350. Ũkwenda gũkomba 350. Yes. Magakwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩambia ũnini ũyũ wa tene nĩguo tũkũhe ũngĩ. Magakũhe thirĩ wa 350, no irio kũinũka nacio nĩ 150. Tondũ merĩ mathiĩ gũkiria thirĩ ũrĩa ũrarĩho mbere. Rĩu thirĩ ũrĩa ndatarĩria wa bũrũri rĩ, ndinatara marĩa merĩ. Maya tũthiĩ